Mimi wakati niolewa niko na 12 years, na kutoka hapo bwana yangu alianza kuokoka kanisa hii inaitwa Mwegeke. Na wakati alianza kuokoka hiyo kanisa, walikuja nyumbani wakachicha kondoo. Wakati walichicha kondoo walikuwa kitu watu 30 peoples. Na vile walichicha hiyo kondoo, alikuja nyumbani akasema hataki kukaa na watu hawatajahiliwa. Akaniambia atanitahiriwa mimi na pamoja na wasichana wangu wawili. Mimi nikamwambia akinitahiriwa nitaenda kuripoti. Hiyo siku walikuwa wanaume. Na mwenye aliingia ni mzee wangu akanifungulisha nyumba, mimi nikafungua. Akina James Kihara, John Masaria na watu wengine wakakuja wakanishika shingo, wakanifuruta nguo, wakaanza kunikatakata sehemu yangu ya siri. Kunikata kuniduga tu na shindano. Hapo ndio mimi nilienda nikaripoti huko Kandara. Muroreri wa Kameme TV ni ndeto ikiri na kiha muno makiria kuona ati unduire yo hihe kundu urathie na mbere na ni unduire ukoragwo we utari mwega muno tondu ni ukoragwo atumia ni makoma kigimarithio kia hinya na ni undu utigaga atumia makigwa uru muno na mathara makikana effects yake itigagwo no to physically nginya hakiri-ini na nginya uria mutumia akoragwo hi ona akitwika wa gukihingura ciana na ona ruo rura rukoragwo rugiukana na uhoro ucio na nikio twina Kabura haha akoro agitwira ni undu uriku hihi tungiko tugika nigetha tuthie na mbere na kurua na bara ino ya kunina kaimana kugimarithia atumia kia hinya. Kabura, karibu sana thini wa studio citu. Asante. Na gakena ni gukona we mwega muno. Thank you. Twika wa kugeithia mwiroreri thini wa kamera ino na uge kaundu. Mwiroreri wa Kameme ni ndakena ni gwitwo station ino na ni station tukiendete. Na riu umuthi tutiukite ha turi akenu na ndiroga tutiukite turi akenu tondu ndugamireire atumia agema a Mount Kenya region gema na ni ndimatongoragia ni national chairman na ngithie na mbere na kwaria gurubu iyo ni raigua ati ni tuiguite tuhehenjekete muno ni kuigua uhoro uyu wa kuruithia atumia na iritu ni we region ingi iria tugeragia kunyihia no riu kuria turugaga ni thiru nikuo ukite no goka na njira nene no goka na njira turona itanginyitanirwo ni andu othe athuri atumia ciana kanitha bururi nginya thirikari ni undu guthie na ni ugutuma atumia mathumbuke. Na hihi ngikori uguo gitaru giki gia gatagatiri undu uguo ga ni uhoro wathirite na niki gicungiriirie gucoka kwa uhoro uyu reke njuge ni kaundu gathiete kahinda karaiharaihu tondu riria andu a Mount Kenya region na gema kenjuge ndigema yari kuo na hinya igicoka ni undu wa maundu matiganite especially politics ikendino lekibanwo riu riria mugathe Kibaki acokire in power ni acokirio na yacokio ri ni yari na maundu marungiriirie muno koguo ni uria thiaga kanitha wehia ukaingatwo kihinda kinini riu riria yacokire ri andu aria mari kuo mehia ri makaingatwo andu aya maingatagwo ri nio mathiaga kwanjia sect yao kenjuge ni ta sect uria kanitha ithiaga igatuika magatukanwo no matukanwo nigetha mathie mageke uguo maraingatirwo magika na koguo kenjuge especially kenjaririria athuri kiama Council of Elders na ithuĩ tukiri Council of Women Elders in Mount Kenya region ni maranjirire na wathie uge ti ithuĩ kiama Council of Elders tio mararuta ndeto eno ni aria maingatite makiingatwo magioka Kiambu ejeriria nini Kiambu na riu ni theremete igathie ati nginya ndeto yo turonire Murang'a ni mwe ya maundu maria mekuo ino no kumiria romiririo ni inywe media turamukenera muno tondu riria muramirehire iratwikire ta mwaki wa nyeki ikumenyeka ndeto eno no nginya endirwo nayo kuo hinge kunyita wega Kabura ni andu marenda guthukiria gema ritwa ni andu marenda guthukiria gema ritwa ni andu marenda guthukiria Gikuyu Embu na Meru ritwa tondu ona korwo ni makiuge niguo marenda gwika ri ni mutumia uriku waruithirio ni mundurume mutumia ucio tuona haria preview ni wa haha Kandara kagundu-ini na ni mutumia twathire tukigia mucemanio na atumia acio na anene a Murang'a
nini ndongoragia Murang'a gacoka gatongoria nationally koguo Murang'a nie ndaigua fununu ndathire ngigia mucemanio nao atumia anene a sub counties riu mutumia munene wa sub county yo ya Kandara gitwira haha he kaundu karathi na mbere riria twaiguire tukihurira office ya women rep na kenjiri atumia women reps me kuu ni undu wa kuruira maundu ta maya twahurira office ya women rep mutumia weho witagwo Freshia wa Muthoni atwirire keijuke agioka agitwira ndeto ino ni ngoretwo ngigeria nayo na ndiramenya njike atia tugikimwira ithu experts utengere rucio uthie utware mutumia ucio thibitari ucoka kumenya guguthia atia tukihurira media twahurire Wambui wa wetagwo atia Wambui wa Wokabi no agikorwo handu hangi tukihurira media tukihurira andu agenda national government na county government magioka horo ucio githie on the media no kiumira. Haya, mwiroreri wa Kameme TV ririkana turariria uhoro wikiha muno wa kugimarithia atumia na airitu kia hinya na ni uhoro ukoragwo wi na ni mugaro na ihoto cia ki umundu na ni mugaro na watho na ni unduire uhitukitwo ni mahinda na twina Kabura uria uratwira unduire uyu ni utwikite wa gucoka hihi na ni andu marageria guthukiria gemaritwa na eha nigetha atwire unduire uyu ri na andu aria makoretwo tondu taisi tuona bica icio twakwa tukiona he mutumia aratwite twa kugimarithio kia hinya na ni undu weruo muno makiria na Kabura ni aratwira ora makoretwo magithie na mbere na gwika na thaisi Kabura ndi understand hena mucemanio urathie na mbere kuria kundu gutiganite kenjuge kiama giakwa na tigiakwa ni gitu kundu county ciothe twina 70% of the Gema population twina representative koguo national level ni tukoragwo turi atumia 11 the 11 counties na atumia o county mutumia represented county taru ni represented Murang'a kuri ungi Kiambu na kunako na ni turonire uhoro uyu tutikwenda kundiu naguo Murang'a tondu nduri Murang'a tu koguo as we are talking kwe media press conference ile kwa Murang'a igire kwa Kiambu haha Elysian Hotel idire kwa kuria Laikipia University koguo turenda gutheremia kundu guothe nigetha tuhurane naguo from left right center na hihi mutumia urakwirorera na netuge ni akoretwo hihi ni andu marageria kutuma ahitukire maundu mau angitwika angienda uteithio ri angiteithika atia Kenya benjuge mutumia uyu iri ucio reki ona kana muiritu tondu ona tunini tondu twarora ni maroraga andu nginya ciana cia kuma guciarwo na nginya miaka 15 ni ngimarithagio ni wega muno mutumia ucio aratwirire ni ambire kuheo notice ati ni ekuka gwikwo ni maramumenyithia akirigwe gwika atia no ni aragiria atumia itura na ndaramenya uria gwika koguo riria muthuri uyu onire mutumia uyu ni ararega mamenyire aiguire hodi ndenda kwira atumia uria undu ucio urekwo nigetha mamenye kwihuga aiguire hodi utuku akiuria no akirwo ni muthuriwe ndo nginya ukihingurire muthuri akiri gwake tondu gematugaga twathikire ki athuri riu mutumia ucio akihingura handu ha kuhingurira muthuri bia muheirio akorire ena arume 30 magioka mwaki muthuri ni wa mbere kumunyita agikomio agitinio na ni atinirio uru madagitari ma Murang'a thengio muno tondu muramura tharikeire na ni mwega na riu itanathie kuga mutumia uria gwika kenjuge mutumia ucio ena thina tondu riria thirikari iroire hatua borithi na civu na ki muthuri ucio ni aratwarirwo ni aranyitirwo no ni undu wa watho danaikio no guthitangwo no ku record mararekordire atia na case to answer na riu ni undu uria twahikitukirie watho na ndani ndiku ucenjia ri muthuri ucio ndaingira ikaririo thiini tondu ndungikihota kumuiga ku more than 24 hours koguo mutumia uyu akiuma thibitari ni tukumwirite ndugetigire muthuri ni aranyiti agikinya mucii arakorire muthuri koguo riu ni kuga mbuna kura riu ofisi ya Sabina ni tukenete ni kunyitanira na ithui ikihurira OCS magituma andu akirescue na agithia andu ao makimukomborera nyumba handu hau neighbor na Sabina ni arekire wega tondu ni arariha nyumba iyo indi kuu arathire ni undu wa trauma
nima na ruo utukwa gokira akarota akiuga mbu araigatwo kou arakomboreirwo riu ninge. So you can see what kind of trauma we are talking about. And turoga atiriri na ndiguo turenda press conference yuge uyu ti uhoro wa mundu umwe na ti uhoro wa atumia, ni uhoro wa athuri na ciana na makiria. Mugathe Uhuru Kenyatta ni aninire FGM na kwina nginya act na kwina ngino koguo ri FGM kana rekwo ni Gikuyu kana rekwo ni Kisii ni iligo na tukauga atiriri tagema na agema athuri getha matumia na agema yuthi tutingihota gucokia unduire witu uria wari tene wholesale. No nginya tuwe gicungi tucunge maria mega tutigane na baki tutigane na FGM tutigane na polygamy tucunge tuone niki gigutukana na modernity niki gigutukana na githomo religion. Me am a Catholic and a staunch Catholic. Ndikwenda gwikira nguo cia brown ndathi handu andu makona irua ria mutumia. Ndikwenda gwikira nguo. We want to be proud ya hangi citu. No tutirenda gwika uguo tukauga ungiona uria ni atwikire wa ku promote polygamy. Turenda gucokia unduire witu toria Mathai cikiraga nguo cia ndune magakena na ndie ndigucoka na thutha gucokia unduire witu no tucunge tucunge. Iyo ni undumiriri tucunge, iyo ni undumiriri tucunge. Na riu tondu ona twacunga kuri andu oru megutheremia ndeto iyo koguo nie message ira na niguгutigira press statement turoga atiriri thirikari borithi ya mbegwe kiharo inine FGM thiini wake wa Mount Kenya ndigacoke tondu ni rathirite. Tucoke tuge andu a kanitha clergy ti ahunjirio ahunjia mahunjie ndeto iyo ithire. Tucoke tuge andu aria mena wira muingi gukira aria angi othe ni macibu mokire mamenye ndeto ino ni cokete mamenye mamindine na andu aria angi turauga mekunindi gwika undu ni ministry ya gender imenyeria ikunina ndeto ino. Na riu nie ni kwenda kwariria andu a human rights, all NGOs, all institutions of human rights, me included, because I'm also in the NGO world. Nituke tunine FGM. Tondu problem ya FGM ni maundu meri tu. Ni agituo illegal in Kenya. Ni illegal diki. Kiwatho ni aninwo. Kiwatho ni aninwo. Munene wa bururi arugama on national media at State House. Oiga nie ndrenda kunina FGM in Kenya by 2022 ikiri next year. Koguo ni maundu meri maragirie thire kana ni Kisii Meru ni maundu maya andu aria ma practice FGM matiranyitwo obere na manyitwo matirohwo and it is a crime. Angikorwo waiya ni urohwo ri waruithia mutumia kana kairitu urarega kuohwo niki. Ni ngatho muno Kabura na ni undu wa guturehera ndumiriri njega muno makiria na ngakwendithiria wendi mwega mugithie na mbere na uhoro uyu na ngakihoa gukorwo nginya na kundu gwa safe house gwa atumia gukihithwo nigetha magaikora na nituracoka guku ndikandi Thursday kandi Friday twina athuri na yuthi matunyitite mukono nigetha moneke uguo ndiramaririria kiama na Council of Elders ri moke meyariririe tweho nigetha tumenye ndeto yo ni ngatho na nitugakenera muthenya ucio mwacoka na mwirori tugakiwira akoro we hau hihi na we mutumia urakigerera maundu mau kana ni ukoretwo kinyita ndumiririo Kabura atwira ndugakire thie ko one borithi kana wone cifo na urire tondu ni undu utumaga mutumia atigwo ena ruo ruingi muno na torwa kimwire ona rwa kimeciria na ni tukorwo githukangie mutumia na njira nene muno na Kabura ni ngatho cia mwanya muno ni ndu wa kunyitanira na ithui turi hore turakumenyithia ati ihinda riri ni turakunengereria ciringi 100 thiini wa ikereka riri na ni njira huthu muno makiria uguthio kuria thiini wa M-Pesa yaku ugekira M-Pesa pay bill ugekira 4029393 ugacoka wathi hara he account ni Jaza wakira account ugacoka ugekira ciringi 100 ria njomoture mwetu na ugaikara mitambo-ini ya Kameme TV nigetha tukorwo tugikumenyithia kana niwe gukorwo ukihotanira ciringi 100 muno makiria na ndirio ho ndirenda gukumenyithia uhoro wa Penta Mabati
Penta mabati ti mabati maku ma kawaida. Penta mabati ni mabati maria makoragwo mehotanĩire, mabati ona matuĩkĩte ma kwĩhotanĩra nginya ngerenwa. Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate. Ino ni kambuni itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati nginya ikaheo Excellency Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mera na warranty ya miaka 15 he geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga. Mana mabati mithemba mingi ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matigaine. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi gĩaku. Makũrehagĩra oro harĩa ũrĩ Kenya handũ ya rũma hatirĩ marĩhi ma transport mekũhũthĩra na no mena thikũ ici marakurehera order icio riha 50% deposit na icio ingĩ wakinya mabati maku makinya gwaku ugatuĩka wa kuriha. Gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati ĩheanaga ũtungata ũyũ. Ningĩ no ũrĩhe na installment nginya ũkarĩkia na warĩkia makurehere mabati maku. Mahorere thimũ kugerera 0700883399 kana 0711883399. Ningĩ no mandĩkĩre email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Na mũroreri wa Kameme TV tuthiĩte na mbere o wega gona kĩhumo omĩte harĩ ũguo na thuti njirũ eharĩirie gũtũtabũrũkĩria ndurumeni matũra-inĩ kĩhumo. Ne gũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa matũra-inĩ na ũrĩa